Mwathani agocwo. Merry Christmas. Ndiri irathira no tuthi na mbere gukungwira guciarwo na guka kwa mukuri witu. Rekei tuhoe nigetha twambiririe githomo giki. Nitugugutia Ngai na tugagukumia. We wiki nowe wagiriire. Turi haha ni undu wa hinya wa guoko gwaku. Na kiria gothe twina kio Mwathani niwe uheanite. Amukira ngatho citu. Na witikire Mwathani kwambaniria hamwe na ithuĩ githomo-inĩ gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ Mwathani. Ureke ũtungata witũ wothe Mwathani ukorwo umanĩte na kũrĩ we na wĩtĩkĩrĩke nĩwe Mwathani. Reke igongona rĩrĩa tũgũkũruta mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani rĩtĩkĩrĩke nĩwe na ngumo na ũgooci gũcokerere. Arĩa othe twĩnao haha Mwathani ona arĩa maragĩkorwo magĩtũbuata nenda-inĩ tũhoya Mwathani ũtũhe wega waku ithuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Twĩigue ithuothe nĩ tũnyitĩtwo ũgeni tũkĩambĩrĩria gĩthomo gĩkĩ gitũ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ Roho wake tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoca rĩĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ-rĩ tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe itũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho. Wĩthambei mwĩtherie mũgĩthengie ũũru wa ciĩko cianyu ndige kuona
tiganai na ũũru mwĩrutage gwĩkaga wega. Ũkai twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, tuthiĩ nyũmba-inĩ ya Jakubu, tuthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai wa Jakubu, nĩguo agatũrute ũrĩa ekwenda twĩkage nĩgetha tũthiage na njĩra ciake. Nĩgũkorwo ũrutani wa Mwathani umaga Zayuni, na Mwathani aragĩria andũ ũhoro wake arĩ Jerusalemu. Tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na mana tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, na nĩ egũtũkirĩrĩra mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie, Ngai tũturie maru kana tũikare thĩ nĩgetha tumbũrĩre Ngai mehia maitũ. Ithe witũ wa tene na tene, ũmbi waku wothe nĩ ũinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesu Kristo nĩ tũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ ritũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatũtarĩre mehia maitũ, twĩiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire, arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte, arĩa morĩte nĩ monekete, naguo wega na ũtugi wake irĩtũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũrĩtũũraga nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku, mainaga ũhoro wa ngumo yaku. gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Tũrũgame. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa werohagia na agekĩra na hinya, Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Tuikare thĩ tuigue tũgĩtwarwo mathomo maitũ merĩ marũmanĩrĩire. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩkũrũ. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩkũrũ, kuma ibuku-inĩ rĩa Joshua 14, tũkwambĩrĩria mũhari wa 6. Joshua 14, twambĩrĩrie mũhari wa 6. Hĩndĩ ĩyo ciana cia Juda igĩkuhĩrĩria Joshua o kũu Giligali, nake Kalebu wa Jefune ũrĩa Mũkenizi akĩmwĩra atĩrĩ, we nĩ ũĩ ũhoro ũrĩa Jehova aheire Musa mũndũ ũcio wa Ngai ũtũkoniĩ ithuerĩ nawe o kũu Kadesh Barinea. Niĩ ndarĩ wa mĩaka 40 hĩndĩ ĩyo Musa ndungata ya Jehova yandekirie ngiuma Kadesh Barinea ngathigane bũrũri ũyũ, na ngĩcoka ngĩmũhũndũrĩra ũhoro o ta ũrĩa watariĩ ngoro-inĩ yakwa. No rĩrĩ, ariũ a ithe witũ arĩa twambatanĩtie nao nĩ matũmire andũ maiyũrwo nĩ maaĩ nda. No rĩrĩ, niĩ nĩ ndarũmĩrĩire Jehova Ngai wakwa maũndũ-inĩ mothe. Nake Musa akĩhĩta mũthenya oro ũcio akiuga atĩrĩ, ti-itherũ bũrũri oro ũcio ikinya rĩaku rĩakinyire ũgatuĩka igai rĩaku ona ciana ciaku tene na tene, nĩ ũndũ nĩ ũrũmĩrĩire Jehova Ngai wakwa maũndũ-inĩ mothe. Na atĩrĩrĩ, rĩu o ta ũrĩa Jehova oigire nĩ ageka-rĩ, ũguo nĩguo andũrĩtie muoyo mĩaka ĩno 45 kuma hĩndĩ ĩrĩa arĩirie Musa, akĩmũhe ũhoro ũcio o ihinda rĩu rĩothe Isiraeli macangaga werũ-inĩ. Na rĩu
nĩ ndĩkĩhingĩtie mĩaka 85 na rĩu ningĩ ta kĩone atĩ ona ũmũthĩ ndĩkĩrĩ ona hinya wakwa o ta ũrĩa ndarĩ naguo mũthenya ũcio Musa andũmire. O ta ũrĩa hinya wakwa watariĩ hĩndĩ ĩyo-rĩ, ũguo nĩguo hinya ũrĩa ndĩ naguo rĩu ũtariĩ, ona arĩ wa kũrũa mbara, kana wa gũthiĩ rũgendo, kana wa kũinũka mũciĩ. Tondũ ũcio-rĩ, kĩhe kĩrĩma gĩkĩ Jehova aririe ũhoro wakĩo mũthenya ũcio. Nĩ ũndũ we mwene mũthenya ũcio nĩwe iguĩrĩire ũrĩa Anakimu marĩ kuo, ona ũrĩa kwarĩ matũũra manene mairigĩtwo. Na hihi no gũkorwo Jehova nĩ egũikara hamwe na niĩ ndĩmaingate o ta ũrĩa Jehova oigĩte. Nake Joshua agĩkĩrathima Kalebu wa Jefune, akĩmũhe Hebironi gũtuĩke igai rĩake. Tondũ ũcio Hebironi gũgĩtuĩka igai rĩa Kalebu wa Jefune ũrĩa Mũkenizi ona ũmũthĩ, nĩ ũndũ nĩ arũmĩrĩire Jehova Ngai wa Isiraeli maũndũ-inĩ mothe. Na rĩrĩ, rĩĩtwa rĩa Hebironi mbere ya hĩndĩ ĩrĩa rĩetagwo Kiriathu Ariba. Nake Ariba ũcio nĩ mũndũ warĩ mũnene gũkĩra andũ arĩa angĩ othe thĩinĩ wa Anakim. Naguo bũrũri ũcio ũgĩkĩhorera mbara ĩgĩthira. Ici nĩcio ciugo cia Mwathani. Gĩkĩo gĩa gũtara andũ arĩa marĩ muoyo, nake akũhoreragia andũ arĩa marakua. Ucagie na mbuku yaku theru, nĩgetha tũkwendage twĩ hakuhĩ nawe. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ, Timotheo wa kerĩ 4, tũkũrutia mũhari ũcio wa 6 nginya wa 8. Nĩ ngũthoma. Nĩ ũndũ niĩ-rĩ, thakame yakwa nĩ yambĩrĩirie gũitwo ĩtuĩke ya igongona, na hingo yakwa nĩ nginyu ndĩyeherere. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo. Naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Gwata rĩu nĩ njigĩirwo thũmbĩ ĩrĩa ya ũthingu, o ĩrĩa Mwathani we mũtuanĩri ciira na kĩhoto akahe mũthenya ũcio, na to niĩ nyiki, no ningĩ ahe andũ othe arĩa magakorwo matanyĩte kũguũranĩrio gwake mena wendo. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Mĩthithũ ya ngoro kwĩ mũndũ ũngĩmĩtara, ĩrĩa akĩrehagĩra arĩa ahoreri. Rekei tũrũngie ũguo tũnyitane na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarĩirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyario hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo,
agĩikũka kwa arĩa aku mũthenya wa gatũ akĩriũka kiuma kwa akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũrika kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Twĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na kũhoya. Arĩa mekũhota gũturia maru maturie, kana tũikare thĩ tuthiĩ na mbere na kũhoya. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Aleluya, aleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta rĩrĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Nĩ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe, na ũmaheage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ waku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciare maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩirwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ mairĩ iria-inĩ. Tũkũheana ihoya rĩa mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa mbere thutha wa gũciarwo kwa Jesũ, ũrĩa tũkuonio harĩa thĩinĩ wa screen citũ. Tũhoe twĩ ngwatanĩro. Mwathani Jesũ, rĩrĩa warĩ kamwana kanini, nĩ wonanirie o wega we nĩwe ũrĩa wathikagĩrĩria arutani a Jerusalemu, ũkĩmoragia ciũria na ũkĩgegia aciari aku na arĩa othe makũrigicĩirie. Twakũhoya ũtũteithie ciana citũ rĩrĩa cikũrutwo ũhoro waku, makiũhĩgaga, makĩnenehaga, makĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Amen. Tũthiĩ na mbere na kũhoya. Rekei tũhoe thayũ wa Ngai. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũngĩtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtigage gwĩtigĩra hinya wa arĩa othe matũthũire, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tũhoe wega wa Ngai. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũra muoyo, o we ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ, tũtongorie na hinya waku mũnene, nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe, na ũtũme atĩ twĩkage o maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Nĩ tondũ wa bũrũri, Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twakũhoya ũtongorie president witũ na arĩa othe mateithanagia nake gũtongoria bũrũri ũyũ, nĩgetha hinya ũrĩa umahete maũhũthagĩre hingo ciothe, nĩ ũndũ wa gũtũria thayũ wa thĩ yothe, na nĩ ũndũ wa gũtũria gĩtĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ, nĩguo kanitha waku wagĩrĩre, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tũhoe nĩ ũndũ wa kanitha wa Ngai. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, tirĩria bishofu waitũ, tungatĩri na andũ othe a kanitha waku hinya wa Roho waku mũtheru, nĩgetha maikarage wega, ningĩ nĩgetha magũkenagie maitagĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya Mwathani, nĩ ũndũ wa mũtũcirĩrĩri na mũtũthaithanĩrĩri Jesũ Kristo. Amen. Tugĩe na kahinda ga gũkira ki mbere ya Ngai, ũgĩcũrania nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩirwo gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wamo mwaka ũgĩthira, na kwĩririkana maũndũ matigaine marĩa ũngĩenda Ngai agũtungatĩre kana atungatĩre andũ arĩa me hakuhĩ nawe. Rekei tũkire ki mbere ya Ngai tũmwĩhoke
tukihoyaga tukirite. Tukirite ki mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha, hinya waku Ngai no ũngĩwĩtirĩrĩria. Ngoro citũ nĩ irahĩa thĩinĩ witũ kũmenya atĩ roho waku hamwe na ithuĩ tũgĩgũthathaiya. Nĩ kũrĩ maũndũ tũraririkana meciria-inĩ maitũ, nĩ twamambararia o ũmwe wao harĩwe, ũkĩhoya ũhonie arĩa arwaru, ũriũkie arĩa akuũ ngoro-inĩ. Mwathani cokeria hinya arĩa morĩtwo nĩguo, na arĩa me nduma-inĩ ũmonie ũtheri. Wee nĩ ũkuaga moritũ maitũ mothe na njĩra ya mwanya, ona ũgatũma kũũrĩrwo gwitũ kũhingũre mĩeke mĩerũ, ũgatũnogora tũkagĩa na gĩkeno na thayũ ũrĩa thĩ ĩno ĩtangĩheana. Amũkĩra ngatho, riri na ũgoci rĩu na hingo ciothe. Amen. Rekei tũnyitanĩre tũhoye ihoya rĩa Kristo ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno. Ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ya andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrĩre rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa tũngĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Macio mothe twakũhoya, ũngĩenda ũtũhingĩrie, tigũgwatha tũgũgwatha nĩ wendo waku. Thank you. Mwathani arogocwo. Tukwenda kuoya mweke ũyũ tũmũkaribishe thĩinĩ wa service ĩno, na tũkĩmũndagĩra thigũkũ njega ya mwaka mwerũ, na ĩkorwo wĩ gũkũ na wĩ mũgeni ndũkoretwo na ithuĩ, ndũrathoma na ithuĩ, tũgũkũria na gĩtĩo ũrũgame. Kama hujawahi abudu nasi siku ingine katika kanisa hili, tunakuomba usimame. Ithuothe tũrĩ wenyeji, tũhũrĩre Ngai rũhĩ nĩ tondũ wa gũtũhe mweke tũke thĩinĩ wa service ĩno. Maũndũ marĩa twĩ namo no manini. Wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩrutĩri wanyu thĩinĩ wa wĩheani wa kanitha na indo cianyu. Mwathani arotũra mũrathimĩte. Gĩkorwo nĩ ũkwĩharĩria tondũ wa gĩcunjĩ gĩa 10, no woe bahasha kũrĩ People's Warden witũ, na nĩ agũkũnengereria o harĩa ũrĩ, nĩgetha twĩharĩrie tondũ wa kũruta icunjĩ citũ cia 10. Na angĩkorwo nĩ wĩkĩrĩte gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 thĩinĩ wa M-Pesa kana ũgatwara bengi, ona ngatho nĩ tũgũkũhe mweke nĩgetha ũke tũhoe hamwe nĩ tondũ wa Mwathani gũkũrathima ũguo akũrathimĩte. Mũthenya wa Kiumia mweri 7 thĩinĩ wa service ciothe tũgakorwo na ũhoro wa ciana igĩcoka cukuru gũcokeria Ngai ngatho, na nĩgetha tũmahoere magĩthiĩ irathi icio ingĩ, nĩ tũgakorwo na service ya gũcokia ngatho magĩthiĩ irathi icio ingĩ magũthiĩ mwaka wa ũyũ ũngĩ tũkĩte. Ũndũ ũcio ũngĩ twĩnaguo mweri 28 nĩ tũgakorwo na service ya kũrathima indo iria tũhũthagĩra kũruta mawĩra maitũ, our tools of work. Kĩndũ kĩrĩa gĩothe tũhũthagĩra kũruta wĩra nĩ tũgacirehe gũkũ kanitha-inĩ. Angĩkorwo nĩ ngari, angĩkorwo nĩ icembe, angĩkorwo nĩ tũramu, angĩkorwo nĩ ngita, angĩkorwo nĩ Bible, indo iria ciothe tũhũthagĩra kũruta wĩra tũgacirehe, na nĩgetha tũcirathime na tũcokerie Ngai ngatho, na tũmwĩre atũteithie mwaka ũyũ ũgĩthiĩ na mbere. Kũngĩkorwo kĩndũ kĩu nĩ kĩnene ta itinga marĩa menjaga barabara, no ũke na mbica iria itangĩhota kũingĩra thĩinĩ wa compound, no ũke na mbica na tũhoe, nĩ tũkũmũhe mũtaratara ũrĩa tũgeka service ĩyo o ũrĩa tũthiĩte na mbere. Koguo mweri 28 nĩguo tũkarathima indo citũ cia mawĩra, mweri 8 nĩguo tũkahoera, mweri 7 nĩguo tũkahoera ciana igĩcoka cukuru, mweri 1 rũciũ twĩna service 1 thaa 3:30 nginya thaa 5, na nĩ service ya gĩathĩ. Inyuothe nĩ mũkaribicĩtwo na mwĩrĩtwo nĩ Mwathani mũke nĩgetha tũcereke mwaka mwerũ twĩ hamwe. Ngai amũrathime na mwĩke wega na twĩharĩrie tondũ wa gĩcunjĩ gĩa 10 no tũke na nĩgetha tũhoe twĩ hamwe. Nĩ wega Ngai,
nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai ngoro-inĩ yakwa, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai ngoro-inĩ. Rekei tũhoe. Twagũcokeria ngatho ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tondũ wa mawĩko maku igũrũ rĩ ndungata ici ciaku itũrĩtie maru haha thĩinĩ wa mawĩra marĩa Mwathani ũmehokagĩra, ũkamaheaga kĩrathimo hamwe na bamĩrĩ ciao. Kũrĩa mananyihĩrwo Mwathani ũgakorwo ũrĩ Ngai na ũkamaihũrĩrĩria wega waku. Indo iria marehe haha no imwe cia irio mahete, na twakũhoya atĩ Mwathani ũmarathimage magĩtungata iria ciatigwo moko-inĩ mao. Iria marehe marĩ icunjĩ cia 10, 90 kwa igana ciacio iria ciatigara moko-inĩ mao nĩ twakũhoya cirathime. Iria marehe marĩ ngatho tondũ wa maũndũ maingĩ ũmekĩire, ona mangĩ matanyĩte kuma kũrĩ we, ũka Mwathani ũmarathime na ũkorwo hamwe nao. Nĩ twakĩmahoera indo icio ciao ciongerereke maita igana kwa igana. Kĩmarathime na ũmawehererie memenyi na thuthira icokaga gũthũkangia indo cia andũ aku, na nĩgetha kumagara kwao na gũcoka kwao gũkorwo kũrĩ kũrathime nĩwe. Ciana ciao na ciana cia ciana ciao irotuĩka ndathime nĩ tondũ wa ũtungata wao thĩinĩ wa kanitha ũyũ na thĩinĩ wa nyũmba yaku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai ngoro-inĩ yakwa, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai ngoro-inĩ. Mwathani agocwo. Ingĩmũhoya tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũgĩe na hĩndĩ ya kũgoca Mwathani na nyĩmbo. Tũkĩmwĩra nĩ wega, tũcokie ngatho kũrĩ we nĩ tondũ kuona mũthenya wa mũico wa mwaka nĩ kĩrathimo kuma kũrĩ we, kuma kwĩ Ngai. Tũtũme ngatho icio kũrĩ Mwathani, Ngai tũhũre rũhĩ. Ngatho ici ndacitũma Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru waku. Imanueli amũkĩra ici ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa, nĩnguonete wĩ mwega kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Nditi na ndiũ nene ciana ngora rĩmwe niĩ ngetigĩra, ngaigua guoya na roho ũrĩa wakĩheire, nĩguo ndorie ndona nyitĩte guoko rĩrĩa amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa, nĩnguonete wĩ mwega kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Ndirĩ na ũndũ ingĩkiuga, nĩnguonete ciama nene ũkaringa, nĩcionaga athuri ũkamahonokia, atumia anake na airĩtu orogoco amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa, nĩnguonete wĩ mwega kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Ndirĩ na ũndũ ingĩkiuga, nĩnguonete nĩcionaga athuri ũkamahonokia, atumia anake na airĩtu orogoco amũkĩra ici ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa, nĩnguonete wĩ mwega kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene.
Ngai munene na mutugi wa Isiraeli, uri Ngai uri hinya na ndohotago. Tondo wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, uri Ngai uri hinya na ndohotago. Tondo wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca. Nĩnjũĩ no gũtũra tũinainagio ona kana twĩkanagĩria ũniĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũra ũrĩ o Ngai. Tũinainagio nĩ maũndũ kanoka guoyo gũtuĩkanagĩria tumaine gĩũka kũndehere ũtheri. Waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ rĩrĩa wamoire mĩgate ta mbura, ũkĩrehe rũkuo rũmakuĩire nyama, we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'aragu. Waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ rĩrĩa wamoire mĩgate ta mbura, ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama, we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'aragu. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũra ũrĩ o Ngai. Tũinainagio nĩ maũndũ kanoka guoyo gũtuĩkanagĩria hĩndĩ ĩroka. Niĩ nĩnjũĩ no gũtũra tũinainagio ona kana mũndũ twĩkanagĩria mũndũ wa rĩtwa rĩaku o rĩtwa rĩaku riki, ĩtĩkĩra ndũkegwĩtwo mũhotani. Jeheria thoni na ningĩ ũhumbe riri, irio ũrĩa ũhumbaga andũ arĩa metanĩtio nawe. Nĩũndũ wa rĩtwa rĩaku o rĩtwa rĩaku riki, ĩtĩkĩra ndũkegwĩtwo mũhotani. Jeheria thoni na ningĩ ũhumbe riri, irio ũrĩa ũhumbaga andũ arĩa metanĩtio nawe. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũra ũrĩ o Ngai. Tũinainagio nĩ maũndũ kanoka guoyo nĩmo, twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri. Niĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũra ũrĩ o Ngai. Tũinainagio ona kana gũtuĩkanagĩria ĩroka. Nĩnjũĩ atĩ we no ũnjĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ, na manene gũkĩra marĩa ningĩkoya, ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria. Nĩnjũĩ atĩ we no ũnjĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ, na manene gũkĩra marĩa ningĩkoya, ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria. Nĩnjũĩ atĩ no gũkũra tũinainagio ona kana gũtuĩkanagĩria ĩroka. Niĩ nĩnjũĩ no
Mogotora Indo inainagio Ona kana Tumanageria Ngaiwe nĩũtũroraga na ritho rĩoironera rĩrĩa tũkinyagĩrĩrio ũtugi waku ũtukũ rĩrĩa twĩ toro we nĩwe tũrangagĩra na kwarũkia gũkĩoga tũringaringa kuma irathĩro nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo ũtũmaga mbura yure ĩkahuria thĩ ĩno yothe Kũgoca ũtũmaga nyeki ĩkũre ĩrĩagwo nĩ nyamũ ũgakũria irio iria irĩagwo nĩ andũ aku kuma irathĩro rĩa riũa nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo mũthenya waheire riũa rĩaragĩre andũ aku ũtheri ũtukũ mweri ũkĩgayania na njata marĩa manene makĩgĩire mũndũ waku Kemathano kemaigĩra mĩaka kuma irathĩro nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kũrĩa guothe gũtũgiru guothe gwĩtanagio nawe ona kũrĩa kũri mũno nĩ gwaku rũhuho nĩ rwathĩkaga ona rĩna hinya mũingĩ gũtirĩ kuma irathĩro rĩa riũa nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa nginya ithũĩro rĩarĩo narĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo nĩngwenda Ngai ũmenyage ikenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga
naguo niwe waheire niwe giragia thĩ ũngĩthengia hinya waku ndingĩtindaga we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na ngũiguage gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na ngũiguage. Ti-itherũ Ngai nĩ tũkenaga mũno nĩwe mũthamaki nĩ tondũ wa wega waku Jehova Ngai wa Isiraeli, ona nĩ tondũ wa ũrĩa twendete mũthamaki mwene hinya wothe. Nĩ tũrakwambararia Jehova Ngai ithe witũ na tũgakũgoca mũthamaki nĩ tondũ wa mawĩko maku Jehova Ngai marĩa twĩkĩire thĩinĩ wa mwaka ũyũ mũthamaki Ngai wa Isiraeli. Ithe witũ nĩ tũraraha ciama ciaku Jehova Ngai ithe witũ ona wega waku mũthamaki nĩ tondũ Jehova Ngai ithe witũ nĩ ũtũthikĩire maingĩ na mega mũthamaki mwene hinya wothe ngoro citũ itangĩhota gũtarĩria Ngai. Nĩ tũhete mũthamaki mwene hinya wothe Ngai ithe witũ mĩhũmũ ya mwĩrĩ kuma Januari kinya ihinda rĩrĩ Jehova Ngai wa Isiraeli. Nĩ ũtũmenyereire mũthamaki mwene hinya wothe nginyo-inĩ citũ ciothe Ngai, rĩrĩa tũgũthiĩ na tũgũcoka Jehova Ngai ithe witũ irĩkanĩro ciaku cigakorwo cirĩ cia ĩĩ na ameni Mwathani. Nĩ ũndũ nĩwe woigire Ngai wa matu-inĩ atĩ nĩ ũriuga magaranagia na andũ aku Jehova Ngai. Nĩ thengiũ mũthamaki mwene hinya wothe nĩ ũndũ ndũrĩ watũtiganĩria Mwathani, ona ndũrĩ wareka Jehova Ngai ithe witũ magũrũ maitũ matirũke mũthamaki Ngai, ona ndũrĩ wareka Jehova Ngai wa Isiraeli tũrwo nĩ hinya mũthamaki mwene hinya wothe. Ona hĩndĩ ĩrĩa twanakorwo Jehova Ngai ithe witũ tũgĩtuĩkania werũ-inĩ mũthamaki Ngai wa Isiraeli, ũkoragwo tũmenyereire mũthamaki mwene hinya wothe. We mũmenyereri wa Isiraeli Ngai wa matu-inĩ ũkoretwo tũrangĩrĩte mwaka ũcio wothe Ngai, na nĩkĩo nĩ tũrenda kuga nĩ thengiũ, nĩ tũrenda kuga nĩ wega mũthamaki mwene hinya wothe nĩ tondũ wa mawĩko maku Ngai. Nĩ tũrenda gwĩturanĩra Jehova Ngai wa Isiraeli na athuri arĩa 24 Jehova, tukiuga nĩ wagĩrĩire nĩ wagĩrĩire nĩ wagĩrĩire Mwathani. Tukiuga Jehova Ngai wa Isiraeli atĩ ũrokumio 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 Jehova Ngai nĩ tondũ wa mawĩko maku mũthamaki mwene hinya wothe Ngai wa Isiraeli. Nĩ thengiũ Baba no tondũ nĩ ũmenyereire bamĩrĩ citũ Mwathani. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũmenyereire athuri aitũ mũthamaki. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũmenyereire atumia aitũ Jehova Ngai wa Isiraeli. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũmenyereire kanitha witũ Mwathani. Ona nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũmenyereire o gwata bũrũri witũ Jehova Ngai wa Isiraeli. Ona mawĩra marĩa tũrutaga mũthamaki mwene hinya wothe Ngai, ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ Jehova Ngai wa Isiraeli ikinya gwa ikinya mũthamaki mwene hinya wothe. Ndũrĩ watũtiganĩria mũthamaki Ngai wa Isiraeli ithe witũ. Ona hĩndĩ ĩrĩa kwanakorwo kũritũhĩte mũthamaki Ngai wa Isiraeli ithe witũ, no ũtuonagĩrĩria njĩra ya rĩũrĩro mũthamaki Ngai wa matu-inĩ. Na nĩkĩo ngoro citũ nĩ ikũgoca rĩĩtwa rĩaku Mwathani, na nĩ igũkwambararia Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ wa mawĩko maku mũthamaki Ngai. You have done so much for us Jehovah King of glory dear Lord. Na rĩu mũthamaki mwene hinya wothe nĩkĩ tũngĩgũthukĩra nĩ tondũ wa wega waku, nĩkĩ tũngĩkũrehera Jehova Ngai ithe witũ nĩgetha ũkene ũrĩa tũkenete. No tuoire gĩkombe kĩa ũhonokio tũtũũre tũgathaga rĩĩtwa rĩaku.
no tuoire gikombe kia uhonokio tutule tuthathayagia ritwa riaku Jehova ona tuguthukire ngoro citu na mĩĩrĩ itu Mwathani nigetha igutungatire Jehova ni twakwambararia Jehova Ngai wa Isiraeli ithe witu gireke muthamaki mwene hinya wothe ngoro citu ikwende makiria muthamaki ni tondu Jehova Ngai ithe witu ni utwirũĩrĩire mbara Jehova Ngai muthamaki mwene hinya wothe muthenya wa umuthi aria me thiini wa nyumba yaku Jehova ni kuri managerera mwaki-inĩ muthamaki mwene hinya wothe Ngai no indi ukanina mwaki ucio hinya ndwaigana kumacina Mwathani ni kuri manarindũranio ni maĩ Jehova Ngai wa Isiraeli ithe witu no indi Mwathani ukanina maĩ macio hinya matikanine andu aku Ngai ni kuri managerera mũkuru-inĩ we nduma ya gĩkuũ Jehova Ngai wa Isiraeli no indi Mwathani ugatumenyerera Ngai wa Isiraeli ithe witu ni kuri makoretwo na kĩrĩro thĩinĩ wa ngoro ciao Mwathani no indi muthamaki mwene hinya wothe ukamahumba ukamagiria maithori Jehova no ukamahe riri waku Jehova Ngai wa Isiraeli na gĩkeno Mwathani kĩrĩa gĩtangĩheanwo nĩ mũndũ wa gũkũ thĩ Ngai nĩ twagĩkwambararia na twakũgoca twĩ amwe Jehova Ngai na nĩkĩo twaina twoiga atĩ tũtingĩhota muthamaki mwene hinya wothe Ngai gũgũcokeria wega waku muthamaki mwene hinya wothe Ngai ithe witũ no ĩndĩ no tũtũrire tũkũgocete Mwathani ona muthamaki mwene hinya wothe tũkumĩtie rĩtwa rĩaku Ngai nĩ twagĩkwambararia Jehova nĩ twagĩkũnenehia muthamaki mwene hinya wothe Jehova Ngai na rĩu mwaka ũyũ tũkĩrĩkĩrĩria Jehova Ngai ithe witũ reke muthamaki mwene hinya wothe tũrĩkĩrĩrie twĩna hinya Mwathani ona tũrĩkĩrĩrie tũrĩ ahotani Jehova Ngai nĩ tondũ we nĩ ũtũhotanĩire muthamaki mwene hinya wothe nĩ thengio nĩ tondũ wa ngoro citũ Mwathani tondu itire ciorwo nĩ hinya muthamaki mwene hinya wothe Jehova Ngai nĩ thengio muthamaki nĩ tondũ ona rĩrĩa mbara cianakorwo ciĩ nditũ Mwathani ithuĩ nowe twĩhokaga Mwathani nawe ũgatuongerera hinya Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ twagĩkwambararia Jehova Ngai na twauga muthamaki mwene hinya wothe atĩ mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai ithe witũ nĩ wa gũgũcokeria ngatho na gũkwambararia Jehova Ngai ona kwĩrirĩria gũtũũra wendo-inĩ waku Jehova Ngai ithe witũ ona gũtũũra hau mũtĩ-inĩ waku Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ ũndũ nĩ hatukoragwo na gĩkeno Mwathani nĩ ũndũ nĩ hatũũraga riri muthamaki mwene hinya wothe Ngai ithe witũ gĩtĩkĩre Mwathani gũthiĩ na mbere na kwarĩria ngoro citũ ũtheri muthamaki mwene hinya wothe na nĩgetha tũtũũre tũkumĩtie rĩtwa rĩaku Jehova Ngai ithe witũ ĩtĩkĩra gũtũũra ũtũnyitĩte na guoko gwaku gwatha Jehova Ngai ũtwĩtongoragĩrie Mwathani Ngai wa Isiraeli nĩ twakwambararia na twakũgoca Jehova Ngai wa Isiraeli na rĩu Mwathani twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani nĩ tũtereire gĩa kũrĩa muthamaki mwene hinya wothe gĩa kũhonia ngoro citũ Jehova ĩtĩkĩra kũrathima muthamaki mwene hinya wothe mũheani wa kiugo gĩaku Mwathani wĩtĩkĩre kũmwĩambararĩria Jehova Ngai wa Isiraeli wĩtĩkĩre kũmũhũthĩra muthamaki Ngai wa Isiraeli hũthĩra rũrĩmĩ rwake Jehova Ngai wa Isiraeli ithe witũ na nĩgetha heane ndũmĩrĩri yaku muthamaki ũrĩ tha na ithuĩ tũgũthikĩrĩria muthamaki mwene hinya wothe Ngai ĩtĩkĩra kũhingũra ngoro citũ cia thĩinĩ mũno muthamaki ũrĩ tha na nĩgetha Jehova Ngai ithe witũ tũigue uge waku muthamaki Ngai wa Isiraeli na twĩke kũringana na ũrĩa ũkuona kwenda Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ tũgũthikĩrĩirie aria na ithuĩ muthamaki mwene hinya wothe Ngai tũheherere arĩa mekwenda kũhehererwo Jehova Ngai wa Isiraeli ithe witũ wĩtĩkĩre muthamaki mwene hinya wothe Ngai gũtwarĩria na njĩra ĩrĩa tũkũigua muthamaki mwene hinya wothe nĩ twakwambararia na twagoca rĩtwa rĩaku Ngai ithe witũ atĩ ona tũkĩrũgia mwaka muthamaki mwene hinya wothe Jehova ithe witũ no ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ Jehova Ngai ithe witũ na no ũgũtũhe mwaka wa kĩrathimo Jehova Ngai nĩ tũkwendete muthamaki mwene hinya wothe na nĩ tũgwetereirie tũtongoragie Mwathani wega-inĩ waku na mũrũgũ Jesũ twacokia ngatho ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩ ndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage tũkũrũgama na igũrũ tuine rwĩmbo ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna nĩgetha twĩharĩrie kũigua kiugo kĩa Mwathani tũkĩreherwo nĩ mũtungatĩri witũ Reverend John Kĩbicho. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna nĩarĩ kuonagia maũndũ mega akwererie mothe marĩa moru
ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke we. Ĩtĩkia Ngai ũhunjĩrie andũ arĩa angĩ othe matoĩ maigue mũgambo, ũmamenyithie ũhoro wa Mwathani. Oime nduma-inĩ mathiĩ ũtheri-inĩ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai. Ĩtĩkia Ngai na nĩũrĩmenyaga. Wetĩkia Ngai nĩũkahonoka. Othe makuĩte nĩmakariũka, na ũrĩa ũgwĩte nĩakarũgama. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke we. Ĩtĩkia Ngai nĩwe ũtheri waku, ũnyite njĩra ya gũthiĩ igũrũ. Ũhotete maũndũ mothe ma thĩ, ũkahurũke hamwe na Jesũ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke we. Twĩtĩkĩtie atĩ we Mwathani wa ũtũtongoragia hĩndĩ ciothe. Ona rĩu kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũraga muoyo nĩkĩo gĩgũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ, na gĩtũhe mwerekera nĩgetha tũgĩe na wĩhokeku atĩ we nĩ ũtũragia andũ aku. Tũkĩaria ũhoro wa kũrĩkĩrĩria twĩna wĩhokeku waku, twahoya Mwathani ũtũtongorie wa Jesu Kristo, Mwathani na mũhonokia witũ. Tũikare thĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari mũrango wa 14 mũhari wa 10 ũrauga atĩrĩrĩ na 11, no rĩrĩ kĩrĩndĩ kĩu gĩothe kĩoiga mahũrwo na mahiga nyuguto, ũnene wa Jehova ũgĩkĩoneka na ciana ciothe cia Isiraeli o kũu hema-inĩ ya gũtũnganwo. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, kaĩ andũ aya megũgĩtũũra mamenete nginya hĩndĩ ĩ, na nĩ nginya hĩndĩ ĩ megũtũũra maregete kwĩhoka ũrĩa ndanakĩringa ciama ikĩonagwo nĩo. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ tũrenda kwaria ũhoro wa kĩambĩrĩria na kũrĩkĩrĩria wega tũrĩ thĩinĩ wa Mwathani. Na tondũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩkĩrĩria twarĩkĩria mwaka wa 2023 tũthiĩ mwaka wa 2024, wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa hau atũkinyĩtie nĩgetha tũgakinyia mwaka hau ũkinyĩtie. Na ngwenda kwaria ũhoro wa kũrĩkia mũndũ arĩ thĩinĩ wa Mwathani. Kũrĩkia mũndũ arĩ thĩinĩ wa Mwathani. Mwaka ũyũ nĩ tũwambĩrĩirie na tũkawambĩrĩria twĩ hamwe na inyuĩ na tũkinyĩtio hau tũkinyĩtio nĩ Mwathani. Thĩinĩ wa service ĩyo ĩngĩtuma nyambĩrĩirie na kũheana rũgano rwa mũndũ wetagwo Vincent Foster. Arĩ mũtari mũnene wa president wa America wetagwo Bill Clinton, na kũrĩ mũthenya wa mweri 3 July 1993 mũndũ ũcio wetagwo Vincent Foster akĩũraga na akĩruta muoyo. Nake President Bill Clinton akiuga atĩrĩrĩ, aheo riboti atĩ mũndũ ũcio wetagwo Foster nĩ eũragĩte. Arĩ mũtari wake, na arĩa maugaga arĩ mũndũ warĩ mũũgĩ mũno, arĩ wakiri woĩ gũcira mũno, na nĩ mamwendete mũno thĩinĩ wa White House. Akiuga atĩrĩrĩ, no tũhĩtie mũno tũngĩrora mũtũrĩre wa Foster na o ũrĩa warĩkĩrĩra. No ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo agatũra aririkanĩtwo naguo, atĩ ũguo nĩguo arĩkĩrĩria rũgendo rwake. Na ngwendaga kuuga atĩrĩrĩ andũ a Ngai, atĩ
uguo niguo uhoro wa ma ati uhoro witu wa kurikiriria kaundu-ini gothe niko karirikanago. Tungithie tucemanie nayo handu kana tucema uke wabici gwako twaranirie nawe turikie maundu, twarie maundu maingi, twarie maundu mega, twarie uria kurite, twarie no ugicomoka wabici utige wanjira kaundu gatanangenia ingirigano ni mara mothe ukunjirite kana nayo ugiuka kuri ni wabici tuge twarie nawe maundu maingi mega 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 ma gwaka bururi, tuge uria guikaire, tuge uria Mwathani atuhete kimera, twarie maundu maingi no ukiuma hari nie ngwaririe kaundu gatagugukenia ungiriganwo ni maria mothe tukwaritie uririkane o kau koru kau ndeka. Ndirauga atiri muthenya wa umuthi mwaka wa 2023 ni guthira urathira no nginya twire Mwathani atuteithie turikiririe turi na witikio na nigetha turikiririe turi na witikio thiini wa Mwathani atuhe mweke wa kwamukira mwaka ungi na acoke atume uguo twarikiririe na njira njega tutuike kioneria kuri andu aria angi. Turikiririe turi thiini wa Mwathani, turikiririe tukienaga Ngai na tukionaga Ngai uria twikire maundu mega, no makiria muno twire Mwathani ni wega nundu wa mwaka ucio wathira, no turirikane ati kumwira ni wega nundu wa mwaka uyu ukite, na makiria muno tutuike kioneria kuri andu aria angi mwaka ukiambiriria. Nituwe na twana thoma rugano rwa andu aria matubitwo magathigane kuria Kanani, andu 10 na aya 12 acio ri 10 marehire riboti cia kwagithia andu aria angi hinya, akiuga kundu kuu gutingikinyika, andu aria mari kuo ni andu aria mangituhura mahana anaki maratuika mena miri minene, magiuka bakauga riu guku tutingigeria gukinya ni tuguthira. Maundu ta macio nimo andu acio marehire mari riboti, no andu eri Joshua na Kalebu marehire riboti cia kuga ni tugutorania. Andu aria marehete riboti 10 ri marehete nginya indo cia kuonania uria bururi uri uri mwega, uri na iria, uri na uki, uri na indo ingi ciothe, na to kurehe tu na kanua, macirehete nginya samples cia kuonania indo ici twaciona kuria na nima no tucigwatire, no na kuri uguo tutingitobora. Noguo niguo maita maingi twikaga ithuĩ ni turoraga maundu maria mothe matucokagia na thutha, indi ciothe tukarora maundu maria matucokagia na thutha, tukarora maundu maria matwagithagia hinya, tukaga kurora maundu maria mangituma ithuĩ tuthie na mbere. Marauga wega bururi ni mwega, bururi ni muthaka, fraud wihire ukina na iria uhire indo ingi njega na magacirehe, no magacoka makarehe riboti atiriri gutingihotekeka. Uguo niguo twenda gukanja muthenya wa umuthi. Andu megwitwo Jacob, Joshua na Caleb marona maundu na ngurani, maramona na gutoria, ni makauga atiriri ni twihariirie ithuĩ, ona okorwo uguo niguo kuhana, ona okorwo uguo niguo murauga ithuĩ, bururi uyu tukukinya ni tondu wa kiraniro kiria Mwathani atuhete na agatwira ni tugukinyaniria. Noguo ndenda gukwira muthenya wa umuthi mundu wa Ngai, tiga kumakio ni maundu maria ukwirwo ni andu, tiga gutinda ukirora na kuria thutha andu maratinda magikwirwo tane karacia, tiga gutinda ukiroraga wira uria uhinguraga rucini ukonaga ati andu makwiraga he na gwakwa gutiukaga andu aingi, tio marehaga ni Ngai ukumarehe. Get into 2024 ukiraga Mwathani niwe ndihokete na hatire handu hangi hinya wakwa umaga tiga hari we. Ndikana hihi inyuĩ nĩ mwĩciragia ta nĩ rĩmwe atĩ maũndũ marĩa andũ maragia magũtũcokia na thutha, ona mũndũ kanende kũmaigua mũndũ wa Ngai, marĩa andũ mangĩaria maku magũgũcokia na thutha matingĩgwaka ona hanini. No ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, riboti nĩ ikũheanwo, nĩ iheanĩtwo mwaka ũyũ, no ingĩra 2024 ukiugaga atĩrĩ ithe Israeli ato makugaga atĩ kaba tũngĩakuĩrĩire kũrĩa Misiri, no marauga haha marenge nimo mauma mega. They are the same people. Kaba tũngĩũragĩirwo kũrĩa tũthire. Ũguo nĩguo andũ mahana, na ũguo nĩguo andũ matucokagia na thutha. Mwaka nĩ waingĩra wa 2024, tũtigetĩkĩre ona hanini kũ-invite thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ andũ arĩa mangĩtũcokia na thutha. Biblia ĩratwĩra atĩrĩrĩ harĩa tũgũthomete thĩinĩ wa Numbers ndari mũrango wa 14 mweri wa 10 na 11 atĩ andũ arĩa makũhũraga mutha na Kamini, Joshua na Caleb
ati ona mauma rindi kumahura na mahiga na mamanine ni tondu batigwitikanagia na uria marerwo. No mundu gwitwo Caleb kioneki giake kuratuika ni kia miaka 45 mithiru, no ndari ararekia kioneki giake. Na ithue haha niguo tukwenda kwaria muthenya wa umuthi twina cioneki iria tubangite cia mwaka uyu uroka. Tiga gutuika discouraged mundu wa Ngai, tiga gutuika mundu wa kuragwo ngoro ni andu, tiga gutuika mundu wa kuragwo ngoro ni uria uraigua economy ihana kana uraigua gukirwo, tiga kuragwo ngoro ni andu uria marona we uhana, tiga kuragwo ngoro ni we mwene. Ndona ithuĩ tuguraga ngoro rimwe, tikana kuri ndi urakira ukona ega handu haha ni hakunyitana mundu hatiroka wega, tikana ndi urakinya ugekora kahinda kau. Mundu gwitwo Caleb miaka 45 kioneki giake no anyitiriire. Na ithuĩ kioneki gia 2023 ni turenda gute tukiruga 2024. Muraithe witu muraithe mwari wa ithe witu Ngai ni agukurathima na ni agwetereire. Rimwe ni kurituhaga riria ukuona makiria muno andu aria wihokete nio mungithie nao thabari nio maracoka na thutha. Ta haha tuguthomaga andu aya marenda kuraga mundu uri andu aya na mahiga ni tondu aria makararanitie nao. No reke ni ndimwire andu a gucokia andu na thutha batikaga. Ito twathomaga uhoro wa Sanballat na Tobias, ithe matiari okuo ndukurwo guo makuonete 2023. Please ndugetikire gucoka na thutha, ndugetikire andu matuike nio magukuonera uria muturire waku hana. Itikira we muturire waku kunengerana kuri Ngai. Ndikigira atu matuge turikie mwaka uyu turi na hinya ati kirikiriro gitu kiri na hinya nigetha tuhote kwambiriria 2024. Maundu matatu. Wa mbere, andu aria metikagia na marikagiriria na hinya na aria matanyite kurikia na hinya mekaga uguo ni tondu wa kwirigirira Mwathani. Na nikio nguga muthenya wa umuthi ati ithue haria hothe turi undu uria wothe Mwathani atwitiire twekira gwitikia Mwathani ni tukuhota guthie na kurikiriria strongly na kurikiriria twina hinya. Ni tondu riri ungikorwo kaundu karia gothe urageka ndurageka witire Mwathani agutongorie ri ungikahota atia? Caleb ri erirwo ati ni agathie kuona kaingira kuria Kanani, araingira kura witikio. Ona ithuĩ noguo turi haha tukirikiriria mwaka na turaurikiriria na witikio ati Ngai ni agututoraniria na ni agutuma tukinye ho. Ona kwagi andu maramarehera rebellion kana makarania nao, kwagi andu iguoya, itikira guthii na mbere mundu wa Ngai na matiriaga. Ona kwanyu family ni gutiriaga andu iguoya, ona guku kanitha ni gutiriaga andu iguoya, ona bururi ni gutikaga andu iguoya. No ndugatuike mundu wa kweherio njira-ini ya Mwathani tondu ndumeheragia andu thiini wa Mwathani. Ndugetikire kweherio ni iguoya, ndugetikirie kweherio ni andu aria matendaga kuona andu aria angi magithie na mbere. Ndugetikirie kweherio ni aria mendaga o maundu makihingicana. Ndugetikire wira waku, ndugetikire family yaku kuminengera na kuria andu acio gutari kindu monaga na githungu betagwo distractors. Aguthukie tu tuthukie ni mwe tuthukia ngoko gutire ndiuga ni kuri tuthukia andu batari kindu kia bata monaga. Na ni we marenda kuhura Caleb na Joshua na mahiga. Ona we maria muturire-ini waku meherie nigetha rugendo ruru ruthiike uhote kuruthie na uruthie uria kwagiriire wega. Ndikana ni muwi ati kanoni hindi iciragia uguo ati hindi iria kirikaniro kia igwo ni gikoragwo kiri kiega. Keeping a promise. Tugira na ithuĩ tucemanie rũciũ haha thaa 4 mukore mutungatĩri ndanakinya thaa 4 thaa 5 rĩndĩ aroka ng'wang'wĩte ateng'erete ũrĩa ateng'eretie ngari atĩ nĩ kũhiũha ndũngĩigua wega. Ũguo nĩguo Ngai endaga ithuĩ tũige kĩrĩkanĩro gitũ nake na twakĩiga maũndũ marĩa twĩrĩirwo nĩ makũhinga. Rĩmwe irĩkanĩro citũ ciagaga kũhinga nĩ tondũ wa mĩrigo ĩrĩa tũkuaga. Ndikana ũrĩ wona mũndũ uturaga na baggages mirigo ona ndumenyaga hindi ciothe no gucomplaini unalipwa complain ni kindu ginya gitari ho kunegena ona twarugama kuhunjia no araria ni mathaa ni marire muno kuri andu ati hindi ciothe maroragwo maundu maria na ndukete gutuika mwikuru witaga aroragwo maimuraraga maheo maundu maria mahingicanite maku ma 2024 2023 tukwenda gukwira matigatuike magutwara 2024
ukiaga kwihoka mwathani na kwaga kwira mwathani ati faithfulness yako kana wihokeku wakwa mwathani uri oho tukareharehe hakuhi kaundu kau. Let's look at it. Tariu mwaka uyu kuri maundu maingi muno twirite mwathani na nima no ukorwo na ti mothe mahingite no twakwira Ngai ndekite wega maundu maria twikirwo mamwe ona mamwe tutingihota gutariria. Tariu ugima mwega tu wa mwiri ucio ni undu muiganu wa kwira mwathani 2023 na kinjuka wega muno raingire eciririe no mwathani ni wagiriire nigetha ukiingira mwaka wa 2024 umuririkanie mwathani oria ni nguririkanagia wihokeku wakwa uri iguru riaku tu na ni ndire handu hangi njigite wihokeku wakwa. Maundu maria mwathani utanyite kunjikira ma 2023 maria matanahinga ndiriganirwo no uhingagia maundu mothe ndiriganirwo ati ona riu noyo kuhingia ona maya ma 2024 tiga kureka ciĩranĩro iria ciaku itarĩ hingu cia 2023 kana mathĩna marĩa wonete 2023 mekire nduma mbere yaku ya 2024 niĩ onakorwo nĩ niĩ we na nĩguo ngũhe mwathani ona niĩ andeithie gwĩka karĩa gatanahinga 2023 ingĩhoya mwathani ahingĩrie na njĩra nene gũkĩra ũrĩa ingĩreciririe kangĩhinga 2024. Angĩkorwo nĩ ũrabangĩte kuhingura wira mweru handu 2023 no undu ucio tunakinyanira mwathani no auhingie 2024 na auhingie na njira nene auhingie handu hanene gukira hau ureciria tondu ciĩranĩro ciake ni cia ma no irabatara tumwihoke tu na tutikiende gwika. Wa keri andu aria metikagira kurikiriria na hinya ni andu aria makiriimaga kana metagira thimo kuma kuri Ngai. Mundu gwitũ Caleb arĩ na wĩtĩkio atĩ maũndũ mothe na mbara ciothe nginya cia thũ ikũrũo nĩ mwathani we mwene na nĩ arĩ tayarĩ tondũ nĩ etĩkĩrĩte atĩ irathimo cia Ngai nĩ ihingaga kũrũa nginya na arĩa mangĩreheire mithia cia kũingĩra kũrĩa erirwo nĩ mwathani. Rĩmwe na rĩmwe nĩ twĩciragia atĩ Ngai nĩ ariganĩirwo nĩ ithuĩ na tũgateng'era nginya gũcaria maũndũ kũndũ kũngĩ. Ithuothe no nginya twĩkĩre meciria maitũ harĩ mwathani ya gwĩkĩra atĩ tũkwenda kũgĩa na wĩtĩkio na attitude ta ya Caleb atĩ mĩaka 45 nĩ etereire atĩ kĩĩranĩro gĩake no gĩkahinga 85 years na akwambĩrĩria na mĩaka 40 na ithuĩ rĩmwe kaũndũ ga kũgeragio na wiki ithatũ nĩ twagaga hinya. Ngai ndariganagĩrwo nĩ ithuĩ. God never forgets. Ndariganagĩrwo gũtirĩ ũndũ mwathani ariganagĩrwo nĩguo. Andũ arĩa mehokaga mwathani na metagĩra irathimo ciao na kũhingĩrio maũndũ mao kuma na meciĩranĩro iria mahetwo nĩ mwathani matirĩ hĩndĩ magaconoka mehoka atĩ maũndũ mao makũhinga nĩ mwathani. Ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa mehokaga mwathani na makarĩkia marĩ na hinya mahetwo nĩ mwathani marĩkagia nĩ tondũ nĩ maricivaga kana nĩ magĩaga na irathimo kuma kwĩ Ngai ona magĩthiĩ kũu kũngĩ. Ona angĩkorwo nĩ ta mwaka tũkwenda kũrũga wa 2024 nĩ tũkũrigita irathimo cia Ngai twehoka mwathani thĩinĩ wa mwaka ũyũ ũngĩ ũkĩte. Mũndũ ũmwe wetagwo John Stephen Akwari arĩ mũteng'eri wa kuma bũrũri wa Tanzania gũkũ tũriganĩtie. Mwaka wa 1968 agĩthiĩ gũteng'era mahenya metagwo marathon. He was a marathoner. Agĩthiĩ ihenya rĩa marathoni rĩa kũ represent bũrũri wake thĩinĩ wa marathoni cia mabũrũri mothe ma thĩ ĩno. Na rĩrĩa ambĩrĩirie ihenya yarĩ na andũ aingĩ biũ. Agĩkinyĩrĩrwo handũ akĩhĩngwo akĩgwa na kũndũ gwĩtagwo gũthenjũka kũgũrũ na agĩcoka akĩgũthwo haha kĩande-inĩ ihĩndĩ rĩake rĩgĩtuĩka dislocated kaũndũ. Ndaumĩrire ihenya-inĩ. Ndagĩtarĩ magĩũka makĩmũthondeka na akĩambĩrĩria gũthiĩ na mbere na ihenya rĩake. O athuĩrĩire akĩrĩkia ihenya thutha wa ithaa rĩmwe na nuthu andũ arĩa angĩ marĩkĩtie. Koguo na andũ arĩa marĩ kĩharo meroragĩra ihenya nĩ mathiĩte matigarĩte andũ terĩ kana atatũ arĩa mamũciaga on atĩ we nĩ wageria nĩ warĩkia na nginya mendo nĩ iheanirwo na ceremony nyĩmbo cia taifa ciainwo ũhoro wa thira no we nĩ waikarĩte na nĩ wang'ang'anĩte na arĩ o hau na akĩrĩkia.
andiki a mohoro magithii harĩ we makĩmũria atĩrĩrĩ, ũngĩikara ithaa rĩmwe na nuthu andũ mainũkire na angĩ mathiĩ cerehe nĩ kũrĩkia ihenya nĩkĩ? Akĩmera atĩrĩrĩ, tondũ bũrũri wakwa ndũngĩtũma mairo 5,000 kuma kũrĩa nyumĩte Tanzania njũke gũkũ nĩgetha ngaga kũrĩkia. Marandũmire nĩgetha ndĩkie rũgano rĩkie ihenya rĩrĩ. Na harĩ andũ arĩa othe mambĩrĩirie ihenya 75 75 nĩ maumĩrĩte ihenya-inĩ rĩu. Akiuga atĩrĩrĩ, ndinatũmwo ndikarĩkire, ndĩratũmĩtwo nĩgetha ndĩkie. Ũndũ ũguo noguo ngwenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩaku. Mwathani arakũrehire mũthenya wa 2023 nĩgetha ũmĩrĩkĩrĩrie wega na ũgocithie rĩtwa rĩake. Ũyũ aranĩrĩra ũhoro wa ũhotani wa bũrũri wake, ona arĩkĩtie arĩ andikano wa mũico kana ona nĩ arĩkirie kana ndarĩkĩtie kana nĩ arĩkĩtie. Aranĩrĩra atĩ niĩ ndĩratũmirwo nĩ Mwathani nĩgetha ndĩkĩrĩrie na ndĩkĩrĩrie wega. Ũguo noguo na ithuĩ. Mwathani atũrutĩte 2023 othe kuma Januari 1 ĩrĩa twana inyuĩ handũ kĩambĩrĩria nginya haha tũrĩ nĩgetha tũgathe Ngai na tuge atĩrĩrĩ, Mwathani tũrĩkĩtie nawe tondũ tũrĩ ciana ciaku. Na nĩgetha makĩria tuge atĩrĩrĩ, nĩtũkũrũmĩrĩire kũna mwaka mũgima. Ona rĩu tũgĩthiĩ 2024 rĩ, gũtirĩ handũ hangĩ ithuĩ tũĩ. Twathiĩ harĩ we. Na we ndio ũrathiĩ gũtũingĩria thĩinĩ wa mwaka ũyũ. O ũguo aratũtũmire nĩgetha tũkaũrĩkie ta mũndũ ũgwĩtwo John rĩ. Atũmirwo nĩgetha akarĩkie. Ona ithuĩ Mwathani watũtũma tũkarĩkie na tũhotane. 1970 mũndũ ũcio agĩthiĩ igana rĩa mita 10,000 agĩtuĩka namba 5 no aroka. No ndakũriganĩrwo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Mwathani maũndũ maya gĩthũra kĩona nowe wandutire harĩa. Namba 5 nĩ ageririe kwaria ma ihenya ta rĩu. Na rĩu na hinya wa kuga nĩ Mwathani ũramũtongoria gũkinya thĩinĩ wa ihenya rĩu. Ndikwenda kũrĩkĩrĩria ũhoro wake wa athletics. No ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ aretĩkia atĩ aingĩririo nĩ Mwathani handũ nĩgetha arĩkie. Can you imagine ũrĩkĩtie ihenya wana wa 30 minutes ũrĩkĩtie ũcereirwo ithaa na nuthu. Na mĩaka ĩrĩ ndũkũmaka ũgacoka oho atĩ nĩngateng'era rĩngĩ. Ngai nĩ atwendete andũ a Ngai. Aratwĩta mwaka ũyũ agatwĩta atĩrĩ, ingĩrai mwaka ũyũ inyuothe, ti mũkahotwo, ti mũkaremwo nĩ kũrĩkia, ti mũkaremwo nĩ kũruta wĩra wanyu, ti mũkaremwo nĩ kũtungata Ngai, no nĩgetha mũkarĩkĩrĩria mũrĩ na hinya ũrĩa mwarĩkĩrĩria mwaka ũyũ. Mwambĩrĩrie na hinya na mũrĩkĩrĩrie na hinya. Ngai wa mwara mũrathima. Arotũma mwaka wa 2024 ũgĩe na irathimo. Arotũma mawĩra marĩa mũrutaga mathereme makĩria ũrĩa maratheremete 2023 nĩ tondũ nĩ Ngai gwĩkaga maũndũ. Arorĩkĩrĩria na inyuĩ, arotũma mũrĩkĩrĩrie mũrĩ ndungata njĩhokeku igũtũma Ngai agocwo na makĩria mũno mũtuĩke good examples. I'm looking at these ladies. Erĩ mwarĩ ithe itũ wa Mwangi na mwarĩ ithe itũ ũyũ ũngĩ. Na twĩrĩtwo tũmena tuo. Nĩ imagine ciana icio cingĩaga confidence na inyuĩ. Kana mangĩaga kwĩhoka atĩ maũndũ marĩa mũreka mũrameka mũmonie njĩra. Ũguo nĩguo tũroragwo nĩ andũ amwe. Na amwe matarĩ a wĩtĩkio na thiritũ itũ. No nĩ maroraga makona atĩ angĩkorwo arĩa nĩ marahotwo rĩ, angĩkorwo biacara yake ndĩrĩ na ũma rĩ, niĩ yakwa nĩyo ĩngĩkorwo na ũma. Twĩ mbica ya 2024 twathiĩ gũthomwo andũ a Ngai. Tũrarĩkĩrĩria 2023 tondũ tũhotanĩte na tũkahota na tũgekĩrwo hinya nĩ Mwathani nĩgetha tũingĩre 2024 tũrĩ na hinya na tũkĩraga Mwathani tiri handũ hangĩ Mwathani twetereire kuma kũrĩ we, tiga kuma kũrĩ we, tiga ndi kũmakio. Rwĩmbo inagwo ndũgetigĩre andũ kamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkagekie igai rĩtabuthaga. Wahota gwĩtigĩra mũndũ wa Ngai ũrĩkie igai rĩrĩa Mwathani akũigĩire. Ruta wĩra ũrĩa Mwathani akũhete, tungata Ngai ũrĩa akwĩrĩte ũtungate. Ona guoka distractions itikaga by the way. Mũtungatĩri ũrangeretie handũ hangĩ mũthenya ũngĩ ugĩte ũngĩaga distractions umenye ona rĩrĩa mũrĩ nao no marakũhenia we. Yangenirie mũrĩ ga statement kau. Atĩ ũngĩona kaũndũ gothe gathiĩ ũkerwo no gathio wega. Mũndũ wa Ngai menya harĩ handũ rahithĩrwo hoiti. Ĩtĩkĩra atĩ challenges itikaga. No Ngai arĩũkaga na agatũteithia ku overcome challenges, agatũhe hinya wake tondũ Ngai ũhotaga gwĩka maũndũ maingĩ. Ngai amũrathime, amũteithie tũkĩrũga mwaka wa 2024, amũhe hinya na amũhotanĩre, mũrĩkie mũrĩ na hinya wa Mwathani. Rekei tũhoe. He andũ aya aku na ithuĩ hinya wa kũrĩkia mwaka ũyũ marĩ thĩinĩ waku.
makiria muno matuike kionereria kia ati we ni wikagira andu aku maundu manene maria matangihota gwika na ukamahotanira mbara ciothe. Uguo wana mahotanira mbara cia 2023 magithi 2024 twetihoya Mwathani utuhotanire na wambanirie na ithuĩ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Tugucokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩake kĩu gĩatũkinyia na hinya ũguo. Tũkũrũgama na igũrũ tũheane mĩhothi itũ, iheo citũ cia mũhothi, tũkĩina rwĩmbo gũtirĩ na mũrata ta Jesu. Rekei tũrũgame. Gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonia mĩrimũ ya ngoro, gũtirĩ ona ũmwe. Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩ tũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe. Nĩ kũrĩ gũtirĩ ona ũmwe, nĩ mwĩnyihia mũreri take, gũtirĩ ona ũmwe. Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩ tũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe. Twagucokeria ngatho Ngai witũ mwene hinya wothe nĩ tondũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ tũrarĩkĩrĩria. Nĩ tũkuonete na njĩra nyingĩ Mwathani tondũ nĩ ũtũrathimĩte ithe witũ mwene hinya wothe. Kũhĩtũkĩra motungata macio na irathimo ciaku Ngai, nĩ ũtũhete kĩndũ tũgĩũka nakĩo thĩinĩ wa nyũmba yaku. Na ici twaruta ciĩ mũhothi, nĩ tũngĩgũthaitha Ngai witũ wĩtĩkĩre na ũndũ wa tha ciaku gũciamũkĩra, ũcitherie nĩgetha itungatage wĩra waku. Na mbere na gũtũrathima Mwathani na gũtwerũhĩria hinya mahinda maya ma kũrĩkĩrĩria mwaka ũyũ, nĩgetha tũkĩingĩra mwaka wa 2024 twetereire kumana kũrĩ we Ngai witũ tũtongorie. Ici Mwathani twacineana kũrĩ we, na ciria twatigwo nacio Mwathani tũgĩcihũthĩra igatuĩka ũteithio thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Tũkenage na tũgocage rĩĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani witũ twahoya. Amen. Tukwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũkirĩrĩria wanyu. Twamwendera kwambĩrĩria mwaka kũrĩ na kĩrathimo kĩa Ngai, na Mwathani amũgitĩre kũrĩa guothe mũgũthiĩ hamwe na bamĩrĩ cianyu nĩ tondũ wa wega wake. Keni twatambũrũkie moko maitũ nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩa Ngai. Twagũcokeria ngatho ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ ũtwĩkĩire o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mwathani, twakũhoya atĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ tũrĩkĩtie, maũndũ marĩa twĩgwatĩire ũmatware na kĩrathimo thĩinĩ wa mwaka wa 2024. Tũhingũre ndirica ciaku cia matu-inĩ cia kĩrathimo, na nĩgetha maũndũ marĩa tũgũkorwo namo mwaka ũkĩte makorwo matongoretio nĩwe. Rĩu Mwathani wa magetha, arorathima irio cianyu iria mũhandĩte, mbembe na mboco, mũcere na waru, kahũa na macani. Mawĩra manyu namo marotherema. Ngai mũmbi wa indo ciothe arorathima mahiũ manyu, ng'ombe cianyu na ndigiri cianyu, mbũri ona ng'ondu cianyu, ngũrwe ona ngũkũ ona iria ingĩ. Ngai wamu arorathima mĩciĩ yanyu na andũ anyu othe, athuri anyu na atumia anyu, ciana cianyu cia airĩtu na cia anake, ariũ a nyũkwa na arĩa a nyũkwa, a thoguo na maitũguo. Ngai wa tha nyingĩ aromaiguĩra tha andũ arĩa othe makomete thibitarĩ-inĩ, arĩa marwarĩire mĩciĩ, arĩa othe maracaka nĩ gũtigwo nĩ endwa ao, atumia othe a ndigwa na athuri a ndigwa, na ciana ciothe cia iria
ciũrĩirwo nĩ aciari. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroikara na inyuĩ na gĩtũũranagie na inyuĩ rĩu na hingo ciothe. Thiĩ na thayũ mũgatũũrĩra mũgatungatĩre Ngai. Ya Jesu Kristo. Rũgendo rwa kuuma Ngai amũrathime. Ngũkinyũkia o kahora. Ngũkinyũkia o kahora njerekeire o matu-inĩ na nĩnjũĩ nĩndakinya ngahurũke na Mwathani nĩ wega nake Jesu nĩ mũgate Roho waku mũnyotokia ikahũta na nyote kũrĩa gũtangĩgereka ngathĩ njega Jesu Kristo ikahotwo nĩ ũtendero kana irĩma rũgendo-inĩ nĩ wega nake Jesu nĩ mũgate Roho waku mũnyotokia ikahota kana nyote rĩrĩa ngũigua ta ingĩhota hinya mũingĩ nĩheagwo ngomereria ngarathimwo ngakinyũkia rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesu nĩ mũgate Roho waku mũnyotokia ndikahota kana nyote una mũrimũ itingĩhota kũhota cionaga kana mwaki nĩ kũhumbwo riri wake nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesu nĩ mũgate Roho waku mũnyotokia ndikahota